Ma MCA aya meyumĩrĩtie na kũnyita mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mbaru igũrũ rĩa riboti ya BBI, maugĩte nĩmekwenda riboti ĩno gũtwarwo matũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩwaheo mweke wa gwĩthomera. Matongoretio nĩ spika wa kauntĩ ĩyo Josiah Thiriku, nĩmatarĩirie mwĩhoko wao na kuga BBI yahota kũrehe akenya hamwe. Nĩguo maũndũ ma riboti ĩno yonthe nĩguo mekĩke no kinya maretwo ma riboti ya kĩwatho mareterwo andũ othe a Embu nĩguo mavote kũthoma merewe na marute maoni mao na mwisho mavote kũmĩvĩtũkia. Wĩgucano ũyũ wambĩrĩrie ũmũthĩ ũthiĩ na mbere gũkũ Embu County nginya ũkinyĩre andũ othe nginya atongoria a kĩndini, atongoria a arimũ, atongoria a ongia, youth, professionals nigetha makiaria maragie na lugha ĩmwe. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Laikipia, aikari nĩmahĩmbĩirie riboti ya BBI makiuga yũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrabatara ũiguithanio. Na ũhoro wa yuthi ũrorwo tondũ yuthi yuthi thĩinĩ wa Kenya nĩ hinyĩrĩrie mũno tondũ mawĩra marĩa maingĩ ndĩrona maraheo andũ arĩa akũrũ. Ndĩratũma support BBI nĩ maracugurĩkĩire ũhoro wa atumia mũno na andũ aingĩ nĩguo maraugaga nĩ makwenda kũigua atumia makĩheo itĩ. Tũngĩenda kuga ithuĩ tũrarora handshake tarĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata. Niĩ ona ndirorete what is in the BBI report, ndorete the handshake itself nĩyo ĩrehete thayũ bũrũri ũyũ na nĩyo yacokanĩrĩria andũ hamwe. Na andũ aya mangĩenda tũkorwo twĩ hamwe no o magũtũma ũhoro wa andũ gũkorwo me hamwe ũthiĩ na mbere. Mũingĩ matũra-inĩ ngũrani ũrauga ndũkinyĩirwo nĩ riboti ĩno na kwoguo matingĩhota kũruta mawoni makinyanĩru igũrũ rĩayo matamĩthomete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.